tugicokereria hari horo wigi watho ona Jeremia Kimani rifari mwenye oima gukwa njira gikene kirira kiega akwenda kuigua kuma haha guthie na mbere tunawakiri Macharia Muchiri ningi wakiri Dorcas Mwae atere wakiri ati tenere watho uri urari kuo ni urariukagia atumia aria mwatiganire tene no divorce mundu ariukagio agoka gwitia indo no riu kuma haha ati ndirametekeria tigana inyu muthire guthiora watho akon matiganire na mundu matiganire ono ngegwa ndangicoka iria nayo nio andu athuri marageria gu celebrate no kuga andu agirwo kwamba gu celebrate tutarikitie no wenda kuhinyiriria athuri iria haria mbere ni iria haria mbere ri iraugaga dependents ni wives former wives the ni marokaga aria we nao na aria wanakorwo nao ni marokaga kundu wanagera no ino ya riu ri yauga a dependent is a wife, spouse, husband, wife or wives. Aria meho thaici. Former wives ni mareheririo. No nie nguga atiriri, former wives ri ndiko ici muikarire o turaikara ni urona andu marikia ko divorce ri ni urona ona mutumia we ni arathi aka file case ingi iria ya matrimonial dispute na agathi akauga na agete indo ciake haria. Koguo ndirona undu munene atiriu ona wakua ndekuheo kindu tondu indo iria akiendaga ri indagitirie haria arikie divorce yake tucokie na thutha ni mwa divorce koguo abere tuge atiriri kirari kihiko ni kiari kihiko either no amugitiniirie kiande no no documentate kana ugicokia mburi ero uthoni ugikua joya tishira munene wa uthoni ugikua ati andu matiga mamena ni tabu ati ndakonengerire nyondo yuki no ri wajokeria cigwite kuguo no ngi kwina ciana woka no ri ni mwatigana igoti-ini kuna divorce na moikaranga ni miaka 3 ntuko niguo riu mugacoka mugatigana ucio ni uracoka ningi gugacoka watho rio haria mbere ni uramwitikiritie ona mutiganite wakwa no we muoyo cha asa ni mwatiganirio ni igoti na agithia kihikania na akiriganiro niwe ngikona kinathia kihika ku no wakwa ri ni araheto gitumi ona ikone ahikite ringi utiramakania wakwa ni arokaga agacoka no ru akagairo no tha ici ri ino murauga ati ni murakungwira ri ni warume riu niguo murauga no ndakwira tutirikitie tha ici ri irauga dependents ni wife ni reheririe former wife riu nani ngauga atiriri uyu former wife ri ti ati ni atereirio ni aheto avenue ingi ni igoti tondu mwakirikia divorce ri tigwa arathi akahagika cira uria wa matrimonial property ati indo ici ri nitwari nacio nawe cikakiganio ni igoti niguo nawe ugithiru kihiko-ini kingi ri ugakorwo riu gutire indo ciene urathi nacio koguo ndirona tatumia ati gutire handu marateire tondu already mena avenue ingi konia ni ahikire ringi gutira makania as long as ni ara prove ni ndahikite kihiko kiria na indo ici ri ciari citu na muthuri uyu ona ikone magayanire hindi ya divorce ni tondu asa ndauga atiriri ni mwa divorce tiguo divorce ri ta ndeithia kumenya divorce yentiraga ki divorce ri ni mwahikanitie tiguo kihigo ligo giothe ni no mia thaici maisha maya turaikara ona kiria kia unduire ri ni murero mwarikia unduire mwarikia gutinia ciande ri muthie mwandikithie kwa age no muhaka muthie mwandikithie na muheo certificate koguo mundu we kuja na ni uracitie ugeta nginya ndumo na arataku no ndwandikithitie uthio wandikithie ni wega kina mbere ni mwathi mwandikithia ni mwakinyania handu muona riu haha ri tutihotana ni mwaremano ri ndwagi file divorce igoti-ini na igoti riatua cira riuga kihiko giki ni gia kanjo haria niguo ndauga atiri mwakanja kihiko ri mutumia ucio wakanjithia kihiko kana mutumia urari waku ena right ya guthi go file case iria ya properties
tumetaga matrimonial properties dispute agathi na igotire kagayania indo ici wega kauga nima 1919 ne twagurire kamugunda gaka riu gakauga tugayania igaturo ni wathi nathi na muthuri athia hikania riu na ikara biu na ikara miaka 10 kamwira riu agikuite riu ekauga ati riu watho uyu mwero rauga mutumia uria ri ndagiriirwo guka riu tena we muoyo wakua no wakua riu riu ndagicoka riu arero thaa ici na watho uyu mweru ni aruga ndagicoka no niguo ngugaga atiriri ti ati hena windene tikira tumayariria andu aya wakiri ndigana tatu na kihoto tondu ri watho iga atiriri ungihunira kwa mukoiri gwake matoragira ni mwatigana ni mwathinjana ni mwamenana tondu njiguaga ati divorce e matharau muno ati tikindu kia mwako ati gutiri ciugo atona ikago in camera riu igoti riugaga atiriri andu aria angi othe mathie tutigunie na andu acio riu makaruta na nguo makera na maundu maingi muno riu jaji athikiriirie jaji ni wethi ndio wakiri muri oho ni ithuĩ no nginya tukorwo ho riu andu acio ni matigana na magaya na indo no gwatuika ati njamba muthenya uria karinga thi ni agucoka tondu ndirigwa still wakiria kiuga ati ona akorwo ndagire gucoka arauga ni meko explore other avenues kindu kia mbere cioka kuriria mundu uyu ona akuite I think watho uyu ni watho mwega kono watho mwega no ndu wake watho urageria no andu amwe ri ni mutiganaga na mundu we ukendea na maisha maku no wakwa bado no urenda guka gutinda ugifuatirira kindu kia mbere ingenda andu mamenyeri watho wa succession watho ndekirwo 1981 niguo wahetokirio watho wa matrimonial property ri wahetokirio 2015 riu ukirora ni undu wa maundu maria mathiete makihanikaga no nginya tukageria kwa amend watho uria wa mbere nigetha ukorwo ni uratwarana na mahinda ndio mbere-ini ri watho wa succession ni ugithondekwo ri gutiari na matrimonial property na nikio urakora riri watho ucio no ugatiriri mungitigana na mundu we no uke ta ex wife uke ufuatirire indo no ru kuma 2015 ono kono hikite kundu kungi kuma watho uria wa succession watho rekio 1981 watho wa matrimonial property ri ni 2015 okay riu no hena difference ya time watho uria wa succession ugatiriri ona mwatigana ri tondu hatiari na avenue ya matrimonial property wasiumaga indo mwatigana ri hatire kindu ugifuatirira na nikio mundu akua ri we ni wahota gufuatirira through the ex wife no ru thaici kwina watho otore wakire rauga hena matrimonial property act ino niyo rauga atiriri mwatigana mundu ri mwagire kugana indo iria muonire mwe hamwe kindu kira kiratuma riu ri watho ni mwega tondu riri beside kugayana indo kwi matrimonial property ex wife bado no angirafu atakagathe tanona watho wa succession uroga ate karata ithika gukoke mwe no kagwa ni magayanire indo kana aigwe ni akuire hau no hoina thai ni magayanire indo no tondu watho wa succession no uroga ex wife bado no ni recognizeitwo ri ona magayanite ri no afuatirire indo iria no ru watho riu koguo akinyire ngi hanu maunanire no na iria atigirwo ni agukinyira oro ringi watho kimwitikiritie na nikio watho ucio turogia atiriri watho ucio ri reke uhuruke ndo kasiara kiuga ati no megutumira tucira tungi twagukinyira tuthe tu ni tucira twa ungumania riu turafuata watho akorwo we nduri mutumia atiri kindu kuona na ni mutumia uria recognized ni watho akorwo we mutumia recognized tondu ndaigo ta ndaro kasiara maririe ta twire mutumia recognized na watho no niguo menye kuma mutumia uria watho uwe ni mutumia ri wa mbere ni mundu wina marriage certificate kana kihiko kianyu ri nikiwikaine ni thirikari andu masai na ndira ekirago haha na ekirago ni mutumia riu no nginya riu ri ni atumia mebange mamenye mahinda ni maracenjia akorwo nduri na marriage certificate we menye uri ukumiona kihiko kiria wina kio ngone kiandikithie let it be a documented there's a marriage certificate marriage certificate ne korwe riri kuto kwina ingati cia rifarori wagi kwa attorney general kwa DC no uthi kwa DC kana kwe ici Sheria house
sheria house niyo ya attorney general ni guteithika the importance ya maundu tamacio ri tiwe ureteithia urateithia nginya ciana ciaku Koguo kihiko giothe gitandikithitwo ndona andu aria marahuraga BBI matinda magituinira guku null and void kihiko giothe gitandikithitio ni null and void. Riu watho wa kihiko ri hena ihiko cietagwo void marriage na voidable marriage. Tatwire ni ndu icio. Void marriage ri ni kihiko kiria hatire undu kiui kaine ona watho ndukiui. A good example, we ungihikia sister yaku kana mundu ahikia sister yake, iyo ni void marriage. Hatire kihiko. Hatire kihiko. Okay. Haya, voidable marriage ungihikia mundu na wage ku register, that's a voidable marriage. Voidable marriage imaanisha atiriri, egiko either nie nawe ingienda kuuma kihiko ni no nyume at any time ona itakuhete notice tutaki no aiko hatari ciana akoni hali ciana ri no ciana ticio kihiko hena tofauti. Harutiganu wa ciana na kihiko. Ciana ticio kihiko na kihiko tikio ciana. Ungigia mwana na mundu ri tikuga ni muhikanetie. Nio maletwo mabebe mamas. Yes, baby mamas and baby daddies. Baby mama ne ndo. Baby daddy, ne baby mama. Baby daddy. Ne marari recognize ono wao. Watho rari recognize a father. Do rari recognize a baby mama, a father na a mother to a child. Do yakinya mutihikanĩtie ri matiroraga kihiko. Moraga who is the father and who is the mother. Kuko andu mathie mandikithie. Andu akon ni mu uge guikara nduma-ini. Aikara nduma-ini. Akon ni nduma-ini. Ume. We ikara nduma-ini. Wenda guikara nduma-ini, uikare nduma-ini. Atumia aria matwaraga awakiri kwa muci. Ate mamire uyo niwe twe nake. Iyo no document utakihiko. The process no way. Makainuka na shopping muno. Adomu eri magi. How no hero mutumia uge wale wakwa ni okire na ungania wa anangania wa na kagoti. Kire ati ucio no kiria kiratuma watho uyu wa Kaluma wa recognize the Marriage Act. The Marriage Act ni ugaga the types of marriages we have in Kenya. Na na ile ko icio. Wa bere the civil marriage. Kiria mudiaga iyo mudia kwa DC. Okay. Hena Christian marriage kanitha-ini. Hena customary marriage unduire iyo gutinya ciande gwika atia. Na hena Islamic marriage dini ya Ithiramu. Na hena Hindu marriage bado kuringana na dini icio ni recognized ni recognized. Riu maya mage maundu maya mage mugo oguo kiundutho macio timo hiki atiriri wakiri na wakiri Dorcas no marenda muno maundu macio muhiki turona uko mama nage ma garden wedding ni recognized to maita maingĩ urakora ati ni muhiki maranyitithanio guku nyeki-ini garden na maita maingĩ ona andu amwe maramanyitithania ati andu registered. Ni batie kumenya mundu uranyitithania kihiko ri ni mundu mwandikithie itokinya yeni no mwaka akoro registered marriage kumenya ati mundu ucio ni registered marriage officiator. Ndemo Google ka thie njuri thimu we ukienda kuhikithanio ri kana mukienda kunyitithanio ri wagirirwo nawe wike due diligence yaku. Mundu ni areita bisofu no wa kwihika now hatire he's not a ne furi nikote igwa magitumira na koguo we onawe murenda kunyitithanio ri ni wega mukamenya mundu uyu ri registered ko officiate kana kunyitithania kihiko ni makorwo na ni mari certificate ugo nevatie anyonie no riri ona certificate ono muraheo ya marriage ri ino amenya ti ya kanitha gwithondekera certificate ciothe ciumaga kwa AG. Okay. Na mukoragwo no encourage ara marahikania mambe thikũ ici thiero uramba kwandikithia kihiko utanoka kunyitithania niguo na gigatangatho tariu kanitha-ini gitangathagwo matatu no we wa iharo utaragitangatho riu nigo kuringana tondu matigitwaraga kwa cibu ni kwagiriirwo gukorwo na itago no mwaka ikorwo gazetted kana you know equal announcement yaira kwa ria mbere ya keri uguo na ni ona guko kuretwo garden ri ngwĩcia no itago modified ni modified church wedding ni tuge uguo tondu matirakiuga maruta altar haria kanitha-ini mamitwara kiharo
makirehe mundu